Kuga na ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ, kaũndũ gakorwo kagwetwo nĩ mheshimiwa Ikonya. Yes. Akenya mwena ũmwe mũramera economy nĩ njega, nĩ thirikari ĩramera, actually mũtongoria wa thirikari, president, minister wa kĩgĩna kiumia ti gĩthiru oiga ona mĩcara tũtirahota kũrĩha, ona MPs marerwo gũtirĩ mbeca cia CDF. So rĩu Akenya ũngĩmera rĩ, na gũtirĩ thirikari ciagĩa Kamau rĩ? Thengiũ mũno, Gatonya. Actually, ngwendaga kuongerera kaũndũ kanini igũrũ wa maũndũ macio twaria. Nyambie na harĩa tũkwanjĩtie naho ha bũrũri wa India. Ndiũĩ nĩkĩ mheshimiwa Ikonya athekereire bũrũri wa India, tondũ ũrĩa niĩ njũĩ, India ũmũthĩ nĩguo bũrũri ũrĩa wĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Bũrũri wa India wĩ population ya 1.4 billion. In fact, mwaka ũyũ na kuma, I think, last year, nĩ makĩrire nginya bũrũri wa China. Koguo angĩkorwo he thoko nene thĩinĩ wa thĩ, Kenya ĩngĩkorwo ĩkĩenda kũnyitanĩra nao tondũ wa hihi irio cio cia mũgũnda, indo ta avocado, bũrũri wa India nĩ ũkoragwo ũkĩhũthĩra mũno. Thoko ĩrĩa njega mũno tũngĩkorwo tũkĩaria ũhoro wayo nĩ thoko ya India, na andũ arĩa tũngĩenda kũnyitanĩra nao nĩ ũhoro wa India. India ũmũthĩ ũyũ, kuma tene, Gatonye. No anyway, tũtirathiĩte thoko, tũrathiĩte gũkomba. Macio mothe, iyo yothe nĩ part ya agreement. Sawa. Hau ha kũheo $250 million nĩ part, nĩ ĩmwe ya agreement iria nyingĩ mũno maraiguithanirie, tondũ ona makĩaranĩria no mũhaka meranie ngombo ĩno tũramũhe mũgũcokia na njĩra ĩrĩkũ kana tũgũteithania na njĩra ĩrĩkũ. Kuma tene, Gatonye, niĩ ngĩkũra ndũrĩte njũĩ, actually nginya ũmũthĩ ũyũ ndũrĩte njũĩ atĩ arwaru aingĩ, na especially a mũrimũ wa cancer, ũiguaga mũndũ arwara atwaragwo kũrĩa bũrũri wa India. Koguo harĩ maũndũ nginya megiĩ ũrigitani, bũrũri wa India nĩ ũmwe wa bũrũri marĩa mega mũno na ũrigitani thĩinĩ wa thĩ, na koguo tũtingĩhũthĩrĩria India. Hihi rũmena rũrĩa twĩ naruo a Kenya twĩ naruo na bũrũri witũ nĩ ũru mũno Mheshimiwa, tũkĩgeria gũtirĩ mũndũ kũrũtambia. Gũtirĩ mũndũ wamena India. Kĩrĩa andũ matheka Nĩ tũhũthĩrĩria- nĩ we kuga atĩ ngari India nĩ gũtũhe maratũhe, tũtiragũra. Well, Haya. Ndaiga nĩ part, ona no matũhe ngari tondũ no nĩ Waiga no matũhe kana nĩ maratũheire? Nĩ matũheaga, nĩ matũheaga. Nĩ matũhete rita Ona rĩrĩ? kuma tene tũtũrĩte tũgũ ona Thaa ici ona tene no twagũraga mahindi thaa ici kana nĩ gũtũhe matũhete, na mheshimiwa? Tata, na ciothe ciumaga kuma Nĩ bũrũri gũtũhe matũhete thaa ici? Nĩ matũheaga part imwe, ona tukĩgũraga nyingĩ kuma kũrĩo, ona no matũheaga Nĩ matũheaga kana grants nĩ kũrĩ tũgũraga? thirikari. Mothe hamwe nĩ twehere point-inĩ ĩyo, Aya, tondũ ti hũhi, tondũ ti hũhi. No wega Kwĩragwo- kuongerera information ĩyo kuga atĩrĩrĩ, the 20 250 dollars iria tũraheirwo, acio maraigire no mũhaka ichanwo ithiĩ sector-inĩ cia ũrĩmi. So, actually very true, na ndaiga already nao nĩo mena thoko ĩrĩa nene mũno na marauga Sawa. specifically on issue ya avocado. Nĩ mwene wega kũheanaga facts, tondũ andũ arĩa maratũthikĩrĩria nĩ aingĩ, na hihi kwĩna andũ ona mena ũmenyo hihi ona Nĩ arĩa makorobia. Ndaiga na specifically maraheana atĩ issue ya makorobia nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa mangĩenda Oh, marorwo ĩmwe. mũno. Aya, Ĩmwe mheshimiwa, maũndũ nĩ maingĩ. Ũndũ ũcio na nduma ngarari ũhoro wa bũrũri wa India, of course, Na nĩ one of the emerging economies thĩinĩ wa thĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrakararia maũndũ And the macio most mothe. populous. Haya, kĩũria kĩrĩa ndakũria rĩrĩ nĩ gĩkĩ, ndakũria atĩrĩrĩ, waiga thirikari nĩ njega to President William Ruto nĩ agwetire, no kaũndũ kagwetwo nĩ mheshimiwa Ikonya, minister ararĩ mbere ya bunge kũmera tũrĩ aharu. CS So wa which is finance. which? Ndũrahenania. Na tũraiga atĩrĩrĩ, nĩ twarie ũma. CS athiĩ aheana the state of the nation rĩ, aiga harĩa tumĩte na mathĩna marĩa mothe twĩ harĩa tũrĩ na mathĩna marĩa mothe twĩ namo rĩ, nake president agatarĩria ikinya gwa ikinya maũndũ marĩa tũrageria gwĩka nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twaruta bũrũri harĩa, tondũ ũririkane bũrũri ũyũ, Gatonye, ndũrarĩ handũ hega tũgĩũka. In fact, tũrakorirwo tũma gĩthurano mwaka ũyũ ũrathirire. Korwo thirikari nĩ ĩrathiaga wega, candidate wa thirikari, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, nĩ angĩahotire na njĩra ya raithi mũno. Ũmwe wa maũndũ marĩa maritũhĩire Raila Odinga nĩ gũkua mũrigo wa thirikari, na mũrigo ũcio warĩ mũritũ mũno tondũ bũrũri ũyũ warĩ na economic crisis. In fact, ũrĩa ndatarĩria deputy president agwetire, we were in a dilapidated economy. No rĩu nĩ tũgũtinda hau twagwa nĩ twagwa na twatenderũka, nĩ tũgũtinda harĩa? Ũmwe wa maũndũ marĩa president Takenjokerie kĩũria kĩhũthũ. Reke ngũrĩkĩrie, I Gatonye, mean, tondũ nĩ wanjũria kĩũria. Na rĩu rĩ, ũndwarire Ũrenda gũtuĩka panelist na Nĩ na nĩ niĩ nĩ ndĩragũtindĩka na kũndwara harĩa ũrandwara kũrĩa itanoria kĩũria. Nĩho hau ndĩroka. Na kaũndũ ka nĩ kaũndũ tũthiĩ ũndũ ũngĩ. Ũrenda Ndakũria ngwĩre atĩrĩrĩ. budget cut? So Nĩ makinya marĩkũ Aca, thirikari ona ĩreka? ndinorio ũguo. Ndakũria atĩrĩrĩ, gatagatĩ ga president na minister wa kĩgĩna, Na control of budget. Twĩtĩkie ũ? Tondũ ũmwe aroiga nĩ kwega, ũngĩ aroiga tũrĩ aharu. CS araugire atĩrĩrĩ, na nĩndagũtarĩria. In fact, ona hatirĩ andũ mahĩtithanĩtie mĩario. CS araheanire state of the economy, bũrũri ũhana atĩa kahinda-inĩ gaka. President aratarĩirie matacũkia marĩa tũroya ma gũtũruta kuma thĩna-inĩ ũcio. Koguo- Ndakũria kana koguo- mũndũ atindirũka atindaga thĩ. Koguo- No mũhaka ũgĩmenye ũrĩa ũgũkĩra. Koguo president ndanoiga nĩ kwega. Ndanauga nĩ kwagĩrĩru atĩ maũndũ mothe nĩ mega. Koguo wegire In bado fact, bado maũndũ- bado tũrĩ o harĩa ha dilapidated. Twĩ handũ horu, twĩ hatĩka-inĩ tondũ mathirĩ tũrĩ o namo, nĩkĩo tũrageria nginya gũkora- nĩkĩo arageria nginya gũthiĩ mabũrũri maingĩ na nja. Korathikagĩrĩria president wa bũrũri ũrĩkũ mweci? Ona tiga korwo ndĩ ũrakandarĩria. Ona tiga Korwo nĩ- ndĩ ta kuga atĩrĩrĩ. Reke ndarĩrie mheshimiwa Ũrĩa Itonya. arageria kuga nĩ atĩrĩrĩ. Tondũ raundi yanyu yathiĩ ĩgũthiĩ andũ atatũ Aya, itarĩ aya, ana aya. itarĩ ndĩraria. No, Reke no, no, reke ndĩkie gĩtuĩre ma. point ĩno. Okay. Reke ndĩkie point ĩno. Na nĩ ndagũtarĩria wega tũkiuma harĩa twarĩ rĩ, na Akenya magĩthura gũthura mũndũ ũgwĩtwo William Ruto handũ ha Raila Odinga candidate wa thirikari rĩ, nĩ tondũ wa harĩa twarĩ. Koguo twarĩ handũ horu na Akenya othe nĩ moĩ ũguo, arĩa matathuranire na arĩa maikirie kura. No kũhana o ũguo rĩ, bũrũri witũ nĩ tũrageria kuoya matacũkia maiganu ma gũtigĩrĩra nĩ tũrakũra. Na ndakwĩra ũhoro wa budget cuts, in fact nginya mwena wa development, tiga rĩu recurrent ĩika, nginya development. Na nĩkĩo ũraigua nginya kũmwe gũgĩtuĩka ũkaigua rĩmwe ta bara imwe nĩ cirageria nĩ ciratĩrĩrio gwakwo mwaka ũyũ nĩgetha cigerie gũtindĩkwo mwaka ũcio ũngĩ, tũgerie kuona kana nĩtũgũkorwo twagĩa mbeca. Bũrũri witũ tiguo mũru mũno thĩinĩ wa Africa. Bũrũri wa Zambia ũmũthĩ ũyũ na Ghana na Ethiopia mothe nginya nĩ maremetwo, nĩ manjĩtie kũ default kũrĩha mathirĩ mao. Bũrũri witũ tũtirĩ tũranjia kũigua maũndũ ta macio. Nĩma nĩ tũraigua ruo rũu tondũ mũrigo ũcio wothe ũragwĩra mũkenya na magoti marĩa marongererwo, na nĩ tũrateta na nĩ ndĩretĩkania na Akenya othe tũgĩteta atĩ thirikari nĩ ĩrahinyĩrĩria andũ na njĩra ya kũmatinia magoti maingĩ, hihi maũndũ ma housing levy, kuongerera NHIF, kuongerera NSSF na maũndũ marĩa mangĩ mothe. No tũtangĩka ũguo gatonye nĩ gũtobokerera tũgũtobokerera Okay. makĩria ma harĩa tũrĩ kahinda-inĩ Nĩ gaka. ndakũigua. Koguo ndĩraiga atĩrĩrĩ, Ndacoka ngĩrĩkia. o kĩũria-inĩ kĩrĩa. Summary ya maũndũ maya mothe nĩ atĩrĩrĩ, nĩ nĩtũrageria kwega kuma. kana ti kwega? Ti kwega, no nĩ Ah. tũrageria President kwĩyũkĩrĩria. araugire nĩ kwega. Na president nĩ arageria, nĩ aratacũkia makinya ma gũtigĩrĩra nĩ tũma harĩa thĩ. Okay. Reke njuge atĩrĩ bana Gatonye. Blame game ĩno ya kuga atĩrĩrĩ, tondũ hau nĩho kĩũria ona gĩaku kĩrambĩrĩria gĩa kuga atĩrĩrĩ, twakorire dilapidated economy. Ka statement gakoragwo karĩ raithi mũno kũheanwo, no gatirĩ ka explainwo wega biũ. Dilapidation ĩno rĩ, yumĩte ha ĩgakinya ha, na nĩ kĩ gĩatũmire tũmĩkore hau ĩrĩ? Those kind of things. Ndanoria andũ atĩrĩrĩ, nginya kũndũ kũngĩ ngamoria atĩ ko President Uhuru Kenyatta nĩ athire na mbere, ĩkorwo nĩwe ũrĩ wathani-inĩ harĩa tũrĩ rĩu, ũrenda kũnjĩra harĩa tũrĩ rĩu tũngĩrĩ hau kana tũngĩrĩ handũ horu kũrĩ hau? Tondũ President Uhuru Kenyatta mbere mbere thirikari yake rĩ, na nĩ harĩ factors nyingĩ mũno iria ciatũmire ĩkorwo ĩna ũritũ mũnene mũno kuma COVID, na nginya thirikari ĩno ĩgĩũka ĩno ĩrĩ ho rĩu yakora mbura nĩ yaurĩrwo nĩ mbura njega mũno nginya irio ciakũra. Thirikari ya Uhuru Kenyatta yathanire kwanza mĩaka ĩno ya mũico mũico, yathanire with almost pure drought Na COVID. Na maũndũ mangĩ maingĩ marĩ ho maritũ mũno. Koguo rĩ, nĩkĩo tũtigĩra tũgeciria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga Akenya matũra meragwo atĩrĩrĩ atĩ twakorire bũrũri wĩ irima-inĩ, tũraũruta irima-inĩ rĩu, na tũgacoka gũgatuĩka atĩrĩrĩ, minister wa finance ndaratwĩra ũguo Mũtonya arageria kuga atĩ twĩ handũ horu tũrathiĩ hega. Ĩ tondũ president Mũtonya arakiuga atĩrĩrĩ atĩ president auge twĩ horu tũrathiĩ hega, minister rĩ na ciugo ciake na nginya andũ arĩa angĩ marĩ thirikari-inĩ yake marauga atĩ twĩ horu na nginya ona kũmenya tũtiramenya ũrĩa tũkwĩruta nginya hau horu. It's that pure. Na kĩũria gĩaku Mũtonya ndanacokia gĩa kuga atĩrĩrĩ, twĩtĩkie ũ? Twĩtĩkie arĩa maratwĩra twĩ horu tũgĩthiĩ hega, kana twĩtĩkie nginya arĩa maratwĩra atĩrĩrĩ twĩ horu na tũtikuma hau narua, ona nginya mĩaka ya 10 tũtigũkorwo tumĩte hau ũguo? Aya. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa Angĩ, ona ngwenda tũrĩkie ũhoro ũcio tũthiĩ ũndũ ũngĩ gaka tũtigũikara mũno. President nĩ agwetete kaũndũ kegiĩ ngombo thirĩ na roiga nĩ twehereire, actually reke twambie na ya Mũtonyoro rĩngĩ. Nĩ twehereire kĩrĩa gĩtagwo debt distress, tũtirĩ ũgwati-inĩ wa maũndũ maya megiĩ ngombo ta mabũrũri macio wagweta. Zambia, Ghana, Ethiopia. Ta tũtarĩrie kĩrĩa kĩngĩtũma muge nĩ twehereire thĩna wa atĩ no tũkinye handũ tũremererwo nĩ ngombo o hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩrarĩha mathirĩ na mathirĩ merũ. Tondũ thirikari nĩ ĩgeretie kwandandũra tax bracket atĩ ngombo ici he handũ ciranyitithanio na income ya mbeca. Bũrũri ũdefaultaga nĩkĩ? Hĩndĩ ĩrĩa ũrakora atĩ Mwĩna mbeca nyingĩ mũno cia ngombo, no mbeca iria mũraingĩria kana channels iria mũrahũthĩra, revenue ĩrĩa mũrarogota thĩinĩ wa bũrũri ndĩraigana kana ndĩrahota gũtwarana na kũrĩha ngombo ĩrĩa. Na nĩkĩo ũigua no tawe ũngĩoya rũni rwaku rwa mũciĩ, hihi woe ngiri ta 100 uge ũkũcirĩha na mwaka ũmwe, uge ũtarĩte nginya interest ũkũrĩa tuge ta 9,000 kana 10,000 o mweri, ũcoke ũkorwo rĩngĩ mweri ũcio ndũrahota kũingĩria ngiri icio kenda kana ikũmi. Ũguo nĩguo mũndũ adefaultaga. No bũrũri wa Kenya, tondũ wa kwandandũra igoti na njĩra ĩyo rĩu yandandũrĩtwo na ĩkandandũra na njĩra ya atĩ harĩa mbeca icio ciratinio nĩ handũ hena income sustainable kana income ĩtangĩaga, na nĩkĩo ũraigua Akenya aingĩ, especially civil servants, makĩnegena, tondũ mĩcara-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa ũrona makĩrengwo magoti harĩa mĩcara-inĩ, makĩongererwo macio ma housing levy na ndũ na ndũ, nĩ mbeca ciĩho. Koguo thirikari nĩ ĩramenya na ũma atĩ nĩ ĩkũhota gũkorwo ĩgĩtinia mbeca icio, unlike korwo ĩraiga atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrogota mbeca biacara-inĩ kana maũndũ-inĩ mangĩ hihi marĩa marilayaga na economy ya o mũthenya, ũgakora hihi rĩmwe na rĩmwe nĩ mararemwo nĩ gũkinyanĩria matanya mao. Koguo hĩndĩ ĩrĩa thirikari rĩu ĩrauga atĩ at least tũtihana mabũrũri na ndakũgwetera mabũrũri matatũ, ũthiĩ Zambia, ũthiĩ Ghana, ũthiĩ Ethiopia, as much as tũranegena na nĩma, tondũ ithuĩ tũtingĩkĩnegena cia Zambia, tũtingĩnegena cia Ghana, tũtingĩnegena cia Ethiopia, no tũnegenire ma bũrũri ũyũ witũ, tondũ gũkũ nĩkuo tũrĩ na gũkũ nĩkuo tũikaraga. No bũrũri witũ tũtingĩtua atĩ wĩ dustbin-inĩ, ũrĩa hihi mũndũ ũngĩũkĩra rũcinĩ rwa mũthenya tũthikĩrĩria ecirie atĩ bũrũri ũyũ wĩ dustbin-inĩ na nĩ gũteanĩrio ũrateanĩrio. Sawa. We are not that bad. Sawa. No nĩ kwĩna matacũkia marĩa hihi marageria gũthondekwo ma gũtigĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ wagĩra. Ũmũthĩ ũyũ, Gatonye, ũngĩnjũria thogora wa kũigĩrĩra ngima na nyeni metha-inĩ mwaka ũcio ũrathirire before election ya 2027 na thogora wa kũigĩrĩra ngima na thũkũma ũmũthĩ ũyũ, nĩ ũrĩkũ wĩ igũrũ na nĩ ũrĩkũ mũhũthahũthũ? Twĩ maũndũ ma Today it is easier. Mheshimiwa, Today nĩ ũgũkora mũtu wa nginya ciringi igana rĩa twĩ thirĩ-inĩ wa 2022 kana 2021. Mheshimiwa, twĩ thirĩ-inĩ wa bũrũri. Reke ndeithie Tiga Mũtonya. tiga gũtũtwara kũrĩa tũtarĩ. Twĩ thirĩ-inĩ wa bũrũri, twĩ public. Nĩ kũgeria ndĩrageria gũkũria atĩrĩrĩ, Gatonye, Point ya nini. tũtirĩ handũ horu ũguo kana ndũngĩteanĩria Mheshimiwa. bũrũri ũyũ witũ tarĩ tothirĩte mũno Tamba ũikare harĩa tũrĩ. kana tarĩ wa gũteanĩrio, especially vis-a-vis mabũrũri marĩa mangĩ ũrĩa marakorwo. Twĩ thirĩ-inĩ wa bũrũri, tiga gũtwara maũndũ mangĩ ma Reke thiĩ mwena wa Mũtonya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo ndĩmwĩre nĩkĩ kĩratũma twĩrwo twĩ in a stable condition. The reason as to why, kana kĩrĩa kĩratũma twĩrwo ũguo nĩ mũtongoria wa bũrũri, nĩ atĩ nĩ tũrakombire ngombo iria ngombo nĩ cia kũrĩha ngombo, na nĩ gwĩkagwo ũguo thĩinĩ wa mabengi kana thĩinĩ wa finance sector. No ciakombwo rĩ, cirĩrirwo icio tũkarĩha rĩna kana tũrĩrĩha na mũtaratara fulani. Koguo tũtiumĩte ngombo-inĩ, no ngombo ĩno ĩratũteng'eragia rĩ, nĩyo tũra manage. Koguo ti atĩ economy nĩ njega, nĩ ngombo twamba kũ manage for the time being. Na ithuĩ twerwo atĩrĩrĩ, nĩguo mũ manage ngombo ĩyo na mwĩke ũguo mũrenda, nĩ njiguire kĩroko ĩtagwo facility, nĩ tũkũmũhe mbeca, tũkaheo nĩ World Bank na tũkaheo nĩ IMF, na tũhetwo ngombo ici nacio tũkerwo atĩrĩrĩ, tũtikũmũteng'eria, no na inyuĩ rĩ, hakwendia nĩ mũkwendia kĩna, no na inyuĩ rĩ, haha ha magoti rĩ, kĩna nĩ kinya mũkoragwo mwĩrĩtwo nĩ igoti rĩrĩkũ mũrongerera, gũtigĩrĩra mbeca ciao kũringana na ũrĩa mwaiguithania itikaga. Koguo nĩ marĩonaga kĩrĩa gĩothe mũrarogota, na nĩ kũrĩkoragwo na representative wa kũrora igoti ritũ no rĩroka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ gĩtũmi gĩa kuongererwo igoti kuma 8% to 16% thĩinĩ wa maguta nĩ IMF yaugire, ti atĩ nĩ thirikari ĩngĩendire. Maũndũ macio mothe ma excise duty marĩa ũrona makĩongererwo, maũndũ macio mangĩ mothe ũkona nĩ mũrerwo mwendie KICC, Kenya Pipeline, ti atĩ nĩ thirikari ĩrenda kwendia mũno, ĩ under pressure gwĩka ũndũ fulani nĩguo maneo kĩrĩa maraneo. Koguo ona tũkĩragwo thirikari kana tũkĩragwo ũhoro wa mathirĩ nĩ mũrĩku, rĩu tũtirĩ na stress. Rĩu no twanjĩrĩrie ĩgũkena, tũrakena, no nĩ tũkamarĩha, nĩ ta kwairisha tũrairisha, tondũ rĩu twerwo atĩrĩrĩ, na inyuĩ mũrĩrĩhaga ũũ, twaheo facility ya gwĩka ũũ no ũũ. Ndũĩ nĩ wega gũteithia Mũtonya, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. No ũndũ ũrĩa wĩho na inyuĩ rĩ, economy yanyu rĩ, you are not in control, nĩ ithuĩ tũrĩ controlaga igoti harĩa mũgũikia na harĩa mũkũrĩruta. Aya. Gatonya, tareke ngwĩre ũndũ ũmwe. Ũthiaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ngombo, ta rĩu president, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, hingo ĩrĩa aingĩrire in power, onake no akorire mathirĩ abatiĩ kũrĩha o ta ũrĩa thirikari ĩno ĩrakorire mathirĩ ĩbatiĩ kũrĩha. Ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, ũgĩkomba thirĩ o wothe no nginya ũkorwo na mũtaratara wa kũrĩha na kwĩyũria ũkarĩha nakĩ na ũkarĩha atĩa. Koguo hingo ĩrĩa Uhuru okire agĩkomba, ndĩrenda gũkũhe rĩu ũtiganu wa thirikari ĩno na ĩyo ĩngĩ in terms of ngombo. Nĩ tũrakombire nĩgetha tũrĩhe ngombo ingĩ, ona Uhuru no akombete nĩgetha arĩhe ngombo ingĩ. No he kĩũria kĩmwe eyũririe, ngĩrĩhaga ngombo ici ingĩ ndĩrarĩha ĩ, nĩgetha ngahota kũ manage kũrĩha ngombo ici ngwĩka atĩa? Nĩ ndehe mĩtaratara ya ũkũria na wonjoria ĩgũtũma bũrũri ũgĩe mbeca nĩgetha tũhote gũkorwo nĩ tuona mbeca cia kũrĩha thirĩ. Na nĩho president okire na ũhoro wa mabarabara ma kũhingũra bũrũri nĩgetha bũrũri kũrĩa irio ikũragio cihote kumĩra. Tũgĩaka reri nĩgetha ĩhote kũrehe indo kuma Mombatha kũrehe gũkũ, ĩhũthie ũrehi wa indo. Na tũgĩka maũndũ maingĩ mũno ekire, ũthondeki wa mabarabara, ũhoro wa agriculture, maũndũ marĩa mothe ekire ma gũtigĩrĩra na akĩrehe nginya thaa ĩrĩa nĩgetha ahũthĩrie mũkenya wa kawaida mũrigo ta rĩu wa kũrĩma na indo, agĩthondeka barabara nĩgetha indo ihote kumĩra. Ũcio nĩguo ũtiganu wa president ũcio na ũyũ. Ũyũ ona akomba tũtirona ngombo ĩyo tiga kũrĩha mathirĩ marĩa arakorire, tũtirĩ na development tũrona. Na development iria nini cirenjĩka, and I would dare say this on national radio, itirenjĩka kũrĩ andũ arĩa twaragia rũthiomi rũrũ. Na nĩkĩo tũrateta ũhoro wa barabara cia gwitũ nĩ ciatiganĩirio na gũtirĩ njerũ irambĩrĩrio. No maũndũ marĩa twerĩirwo matarahinga ma mwena witũ ĩ, makorwo twĩyũrie atĩrĩrĩ, marahinga. For example, ngũhe example ĩmwe. Uhuru mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ atwĩrĩire kĩndũ gĩtagwo coolers cia iria. Nĩ ũkũririkana nĩ athiũrũrũkire Kirinyaga, Embu, Meru, Kiambu, kila mahali agĩtwĩrĩra coolers cia iria. Agĩthiĩ kwao akĩranĩra dryers cia mbembe. Coolers na dryers cieranĩrwo kũrĩ arĩmi. Ũmũthĩ ũyũ tũrĩira atĩrĩrĩ, dryers nĩ irakinyire cia mbembe. Nĩguo kana tiguo? Is in public domain. Dryers nĩ irakinyire cia mbembe cia andũ ao. Ithuĩ coolers citũ cia iria ritũ ĩ ciĩkũ? Nĩ tũĩ wega atĩrĩrĩ, barabara citũ ciarũgama gwakwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ĩ, barabara no ĩraronchwo na gũkũ kwao. Nĩ tũrona Murkomen na ithuĩ ndakĩronchaga mũthenya, no agakĩronchaga ũtukũ. Na kũu nĩ ciambĩtie na nĩ irakwo. Subsidies iria ciraheo honge tofauti nĩ ndĩratarĩirie haha mũthenya ũngĩ. Mbembe nĩ marakĩheirwo subsidy ya fertilizer, na nĩ kwenda kũririkania mũtonya hau tũkĩaria ũhoro wa thogora wa mũtu na nyeni. Nyeni itirahetwo fertilizer. Maũndũ maya mothe ngũre nĩ Ngai ũrairirie mbura, Ngai aratũteithia. Na by the way, na president mũno ũhoro wa El Nino, na nĩma El Nino ndĩrarĩ kuo. Ndina kũ disrupt nĩ ũgũka. No wega twĩtĩkagĩre ona ithuĩ twahĩtia twĩra Aya, andũ sawa, ũhoro wa nĩ tũgũka- El Nino Nĩ tũgũka hau rĩ. Haya, ngwĩre atĩrĩrĩ, thaa ĩrĩa iraheirwo arĩmi aigwa maraheo 17 bilioni mararĩhĩrwo mathirĩ. 117. 117, oh, 117 billion actually. Haya. Gatonya nĩ ũrateithia mheshimiwa Ikonya mũno. No, it's fact. It's facts. It's a fact. It's a Ona- statement of fact. Niĩ ndũrareka ndĩkie Ndeto ici nĩ ndeto ici in public domain. Ndĩramũhe- Ndatarĩria. ndĩramũhe Kenya mũno. Ndwanyita. Haya, tũracoka Aya, aya, ĩkĩrĩ 17. Tũracoka tũraiga it's 117 117 billion. Haya, tũracoka tũrona andũ ao maheo mbeca cia gũthaĩrĩra ũhoro wa mbembe nĩgetha mbembe ciakũra magũrĩrwo atĩ ikũnia ciringi 4,000. Tũrona mathiĩ kũrĩa Gĩthumo ara launch project cia mbeca nyingĩ mũno. Tũkoria atĩrĩrĩ, gĩcigo gitũ ĩ twĩha ũkũrĩ-inĩ wa bũrũri ũyũ? Maũndũ maya mũtonya ngũkwĩraga ũhoro wa expenditure ici, mũkuga atĩ mũkatĩte expenditure. Nĩ waririkana helicopter nĩ ĩrahandire mũtĩ ũmwe mũthia wa bũrũri ũyũ na ĩracoka ĩrathiĩ mũthia wa bũrũri ũrĩa ũngĩ kũhanda mũtĩ ũngĩ, mũgĩtũraga tũrakatĩra expenditure. Helicopter ika minister agekĩrwo athiĩ ahande mũtĩ ũmwe Marsabit na ũcio ũngĩ ahande Mombatha. Ũguo nĩguo tũraiga ũhoro wa gũkat expenditure. Ngari ici tũrona mĩkoiko mĩkoiko, nĩwonire nginya Sakaja ngari ĩrĩa arathiĩ nayo? Ĩyo ti vintage ya Kanjo. Nĩ ya Kanjo. Nĩguo ndagũria atĩrĩ, nĩ wonete LX 570 arathiĩ nayo? Oh, okay, ĩyo ndionete. Na Range Rover icio nĩcio cutting cost. Mercedes iria ciarĩ ciathiĩ ciathiaga thĩ kana ngari iria tweretwo nĩ Uhuru cia 1800 cc ciothe ciateirwo. Rĩu president arathiĩ na ngari entourage ya ngari makĩria ma 20, ciothe ma V8 na ma Prados na ndui. Is that what you call cutting cost? Haya, ketũthiĩ kwĩ Na wakiri. ririkana atĩrĩrĩ, haha 1 bilioni ya ĩrĩa ĩtũmĩrĩtwo ya kũnyua cai kũndũ gũgwĩtwo State House ĩ, nĩ twerirwo nĩ kweherio njohi State House, nĩ kũrĩnyuagwo cai. Rĩu nĩ wakĩona cai tũkĩnyuĩte wa bilioni. Reke njuge atĩrĩ, Gatonya, ndigũtinda ngĩblame point ĩyo yaheanwo nĩ mheshimiwa mũno. Ona nĩ harĩ industrial parks cirahingũrĩtwo nĩ ya mũtonya, cirarĩ nyingĩ mũno, ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire cicoke cirũgame. No kĩndũ kĩrĩa point ĩrĩa ĩraumĩra wega mũno debate-inĩ ĩno nĩ atĩrĩrĩ, cutting costs. Harĩ Mũkenya arenda one cost cigĩkatwo in reality. No no ũrĩa twĩragwo nĩ president atĩ nĩ a reduce travels abroad, no harĩ mĩeri 3 we mwenyewe ahũthĩrĩte almost 360 million we mwenyewe gũ travel to in a whole year, almost way more than 4 4 4 billion. 4.3 billion. 4.3 billion. Kenyans marenda rĩrĩ real cutting of cost, ĩ kaũndũ karĩa rĩrĩ nĩ marĩiguaga gaka nĩko karĩ ho nako. Tarĩu harĩ kaũndũ kamwe gatũrakeragwo atĩrĩrĩ, why can't people use pool cars? No mũhaka minister akoragwo ena ngari inya ithano ciratwarana nake? No why not? Tondũ Kenyans marenda tuone real cost, na hau rĩu nĩho Ruto akĩambĩrĩria gũtwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ mambĩrĩria gũtuĩka mega. Hau nĩho tũrĩonagĩra rĩu wega ũcio ũkĩambĩrĩria kũhanĩka. Haya, unless mheshimiwa Mutonya wĩ kaũndũ ũkwendaga gũcokia kegiĩ ndeto ĩyo, kwendaga tũrĩkie ũhoro ũcio. He ũndũ Tũthiĩ. Arehe ũtarĩ mwega. Tafadhali, mheshimiwa Mutonya, o rĩngĩ tũtikambicane na nature. Akorwo ndũrĩ wa meteorological department, ndũgathiĩ kuga El Nino it is rĩngĩ. Koguo tweterere rũhonge rwa rĩera ruge nĩ El Nino kana ti El Nino, no ti wĩre Angĩkorwo- Mũkenya. No ndaiga ona twahĩtia rĩmwe nĩ wega kũ Tũtakĩhĩtĩtie. Kuga, tondũ twaiga Okay, tũratuga kwĩna El Mheshimiwa Nino. Mutonya, angĩkorwo President kaũndũ- akiuga gũtirĩ na El Nino, angĩkorwo twakĩũra nginya macenjia. Sawa. No rĩu El Nino nĩ yakĩũra. Angĩkorwo he kaũndũ ũkuongerera, kaũndũ ũkuongerera, angĩkorwo he kaũndũ ũrenda kuongerera Ĩ, nĩngwendaga kegiĩ kũrĩkĩrĩria. Tanyita mheshimiwa, tondũ tware ũhoro wa ngima na nyeni, kaũndũ kegiĩ thirĩ wa kĩbũrũri, kau tondũ nĩko koima metha-inĩ. Angĩkorwo he kaũndũ ũrenda kuongerera, no wĩna ndagĩka 2 tũthiĩ kaũndũ ga thitima. Nĩ ngwenda kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ, Gatonye, nĩ ndĩrenda gwĩtĩkania na Akenya aingĩ atĩ nĩma maũndũ matirakorwo matirathiĩ wega na matithiĩte wega, tondũ Mũkenya ndarĩ araigua pinch ya ũguo. Mũndũ ũgwĩtwo wakiri wa Home Thuku agweta atĩ kaũndũ kamwe hihi kangĩtũma mũndũ aigue mũhuko wake nĩma nĩ wacenjia kana he kaũndũ kagarũrĩra, no ti kuga atĩ maũndũ matirathondekwo na maũndũ matigũthiĩ makĩgacĩraga, na maũndũ nĩ magũthiĩ makĩgacĩraga. In fact, nĩ ndaigua kwĩna reference nyingĩ mũno ya nginya ũhoro wa term ya mbere ya president na mĩaka ĩyo 10 yake, na no ngwĩre ũndũ ũmwe. Niĩ tondũ ndarĩ MCA between 2013 to 2017, tũgĩtwo 2016 Sagana mweri wa February, ti kwagĩrĩra kwagĩrĩire, nĩ ũrĩa gwathũkĩte na andũ magateta na magakaya na makaiga rĩu nĩ kũgarũrĩra, na president agĩcoka kuma hau akĩanjia kũgarũrĩra, tondũ nĩ arĩ na nĩ akoretwo ena mĩaka 3 ya gũkorwo agĩbanga economy na agĩkĩra foundation ĩrĩa akoragwo akĩenda. Ona rĩu ndĩrenda kwĩra Akenya bũrũri nĩ ũkwagĩra. Kĩrĩa kũrekĩrwo thaa ici nĩ foundation, na o president hena maũndũ marĩa areka ma mbere. Budget yake ya mbere ya gũthondeka nĩ ĩno rĩu arageria kũ implement, na nĩ ageretie gũtacũkia na gũcaria mbeca haha na harĩa nĩgetha atigĩrĩre atĩ maũndũ matinagĩrĩra. Ũhoro wa wĩgiĩ nginya issue ta mabara, kana nĩ marakwo kana matirakwo, niĩ no ngwĩre niĩ ta rĩu gwitũ niĩ nĩ ndĩrona mabara magĩakwo. Ndĩ kana mheshimiwa Ikonya kuga nĩ iria arathomaga ngathĩti-inĩ atĩ ciothe ciroretio na kũrĩa gwitũ mwena wa Kikuyu, but for a fact I can tell you, niĩ nĩ ndĩrona maũndũ magĩthiĩ na mbere na nĩ gũkwagĩrĩra, na tũkiuga tũthiĩ in another 3 years, tondũ president aheagwo term ya mĩaka 5, na aheagwo mĩaka 5 hena gĩtũmi. Korwo ti mĩaka 5, korwo term ĩkorwo ya mwaka ũmwe, it would be another case, no mĩaka-inĩ ĩno 5 onake no arenda gũtiga legacy, onake no arenda gũtigĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ wagĩra, tondũ onake no mũikari wa bũrũri ũyũ. Na koguo tũkiuga tũkinye 2027, ndĩna ũma atĩ nĩ tũgũkorwo tũtacũkĩtie makinya mega ma gũtigĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ wagacĩra. Haya, ona ithuĩ twĩna ũma ũcio na twĩna mwĩhoko. Akenya kĩrĩa maroiga nĩ merwo ũma, matige kwĩrwo nĩ kwega gũtarĩ kwega. Ngwĩciria hau nĩ twaiguanĩra. Reke tũthiĩ thitima, tondũ rĩu ningĩ o rĩngĩ nĩ irorire bũrũri wĩ wothe. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twerirwo anga nĩ kĩ, rĩu ningĩ twerirwo atĩ nĩ overload, atĩ nginya tũra blame Uhuru Kenyatta, twaiga nĩ ekĩrĩire andũ aingĩ mũno thitima mũbango-inĩ wa last mile. Atĩ nĩkĩo thitima irora. Yeah. Nĩ andũ aingĩ mũno nĩ mekĩrĩirwo thitima. Mũtonya no agĩtwĩre. Reke twambĩrĩrie mheshimiwa, reke twambĩrĩrie na mheshimiwa Mũtonya. Ĩtĩkĩra tu. Haya, ũrie kĩũria na ndũka direct. Ĩ aria kũ direct. Ũngĩndwarithia ũrĩa ũratwarithia mheshimiwa Ikonyo, ũkamuongerera ũguo ũrongerera. Aca, ona No tũthiĩ wega ona mũno. ona nĩkĩo ndĩraria nawe na ndambia nawe na ngũrĩkĩtie nawe. Aya. Ndĩraiguire mũkiuga nĩ ũndũ wa thitima kũingĩha, solution nĩ power rationing. Thitima nĩ nyingĩ mũno, reke andũ Tikwenda kũrengwo, ĩ. andũ mekwenda gũthimĩrwo. Anyway, no. Ndangĩamba kũhota kuga. Ĩĩ, no gatonyere gatonyere. Wakiri wondo tondũ rĩu mũtonya rĩu onake nĩ arigwo kuga atĩ Issue ĩno ya power rĩ, it's a very nĩ kaũndũ ndĩreciria thirikari nĩ ĩraga take seriously, kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gagĩtĩkwo. Okay, nĩ harĩ debate ĩno yanjĩrĩria, hingo ciothe tũra focus na JKIA tondũ nĩ a very serious institution, na nĩkĩo rĩrĩ thitima yothe thĩinĩ wa bũrũri rĩ, andũ maramĩ reduce into JKIA kũra thitima kuo, na nĩkĩo Murkomen arakorwo na ũhoro mũritũ mũno. No tuge atĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ power, thitima rĩ, rationing yokaga tene mũno rĩrĩa gwakoragwo gũtarĩ na ũhoro wa maĩ. Rĩu tũtingĩkorwo tũkĩaria ũhoro wa drought, I mean, kwĩna El Nino na kwĩna floods, na at the same time nĩtũgũkorwo rĩu tũkĩarĩrĩria ũhoro wa rationing ya thitima. No niĩ in my own view nĩ atĩrĩ, nĩ harĩ kaũndũ karĩ ho, kaũndũ thirikari ĩtarageria gũka explainĩra mũno harĩ andũ, tondũ rĩrĩ ona ũngĩ narrow down harĩ issue ya JKIA rĩ, na power na gũkorwo maita matatũ mana nĩ morĩirwo nĩ thitima kĩwanja kĩa ndege rĩ, no mũhaka wĩyũrie atĩrĩrĩ, mĩaka ĩno ĩrarĩ ho, ĩra thirikari ĩno ĩtararĩ ho rĩ, how come gũtiakoragwo na maũndũ ma gĩthemba kĩu ũguo? Koguo issue ĩno ya thitima nĩ yagĩrĩirwo na ici power thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, both costs, prices cia power icio nĩ twarĩrĩirie maita maingĩ mũno, na rĩu gũkoragwo atĩrĩrĩ, there is a situation at which mũtirĩ certain, mũtiramenya wega biũ kana nĩ gũkorwo thitima kana gũtarĩ. Mau nĩmo maũndũ marĩa mambaga makeheria investor biũ, tondũ investor agĩkĩra check harĩa ũguo no mũhaka eyũrie atĩrĩrĩ, ĩ bũrũri ũyũ ndĩrathiĩ kũ invest rĩ, nĩ maita maigana ndĩthiaga wiki ĩmwe gũtarĩ thitima? Koguo thitima nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩa bata mũno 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 thĩinĩ wa bũrũri ta ũyũ witũ, na ndĩronire nginya tũgĩtuĩka atĩrĩ, mabũrũri marĩa mangĩ matũthiũrũrũkĩirie rĩ, nĩ matuĩkire rĩu power blackout ĩno nĩyo kaũndũ karĩa harĩo karatuĩka discussed mũno. Bũrũri wa kabũrũri karĩa gatũkuhĩrĩirie nĩ ka rĩu ke thiti nduma-inĩ. Nona tũmemes tũu tũraumĩra ũtukũ rĩrĩa twĩ nduma-inĩ, nĩrĩo bũrũri wa Uganda na Tanzania maratwarĩrĩria atĩ twĩ nduma-inĩ, that kind of a discussion. No nĩ kaũndũ very serious, nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtake seriously. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ minister wa ũrĩa in charge ya power akarũgama agatwĩra onake ndoĩ. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtwĩra ndũĩ, akorwo ndũĩ kira nginya mũthenya ũrĩa ũrĩmenya rĩu ũtwĩre nĩndamenya. So otherwise it's a very serious issue, nĩ issue yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩ-address more Gatonya. seriously kũrĩ ũrĩa tũramĩ-address. Ndikwenda kwaria na njĩra nguhĩ mũno ũhoro ũcio wa thitima, na nĩ njũĩ tondũ rĩu nĩ tũkũgĩa na gatime kidogo, tondũ mũtonya ndakĩrĩ na comment ũhoro ũcio, nake mũndũ ũgwĩtwo gĩkama comment hanini, tondũ nĩ ngwendaga twarie ũhoro wa kũhingũrwo kwa mĩhaka. Koguo nĩ ngwenda kũgweta na njĩra nguhĩ mũno. Kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe. Thitima nĩ ciũrĩte maita matano rĩu na cikora bũrũri mũgima. Minister nĩ aratwĩrire he systems irakuire hingo thitima irorire, igũ take some time nginya gũci reboot na gũcokia back to normalcy. Kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe: systems icio, tondũ nĩ igũ take some time na irakuire nĩ ũndũ wa power outage, nĩ kĩ gĩ systems icio? Nĩ information ĩrĩkũ na nĩ data ĩrĩkũ ĩ systems-inĩ icio, na kũ take time gũcokio nĩ ũndũ wa kĩ, na ĩrathire kĩ kũu? Nĩ kĩ kĩrageragia gwĩkwo hingo ĩyo? Tondũ thitima ici cikoretwo ikiũra weekend, every time weekend, na kũndũ kũrĩa kũragũthwo mũno nĩ airport, na nginya kũgĩte attempts atĩ nginya mũndũ akabutwo, mũndũ witũ akabutwo na ũgekĩrwo mũndũ ũrĩa makĩendaga gwĩkĩra wao manjikĩiguithania. Na nĩ mwanyita ũrĩa ndakiuga hau, mekĩrĩte mũndũ wao, thitima no irorire rĩngĩ na kũragĩa na blackout. Ngũria atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩhĩtũkagio ũtukũ? Tondũ wa mbere, power blackout tũtirĩ twakorwo na blackout ĩtarahutia ũtukũ. Gĩtĩna kĩnene mũno kĩa blackout gĩkoragwo kĩ ũtukũ. Nĩ kĩĩ kĩhĩtũkagio systems itekuona? Nĩ kĩĩ kĩhĩtũkagio kamera ihorete? Nĩ kĩĩ kĩhĩtũkagio kwĩ nduma? No kĩũria ndĩroria. Kenyongerere kaundu nigetha gĩka marĩkĩrĩrie. Nĩ njũĩ gĩka mena point nditũ. Gĩka nĩ ikaraga metha-inĩ ya mohoro mũno, to ũkorwo na statement ya oro rĩu ya thirikari. Nĩ wanjia kũthikĩria thirikari, thank you. Maũndũ merĩ, Gatonye. Na wa mbere, nyambe njĩtĩkanie na president hĩndĩ ĩrĩa augire ena maminista mataramenya ũrĩa mareka. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire baratha-inĩ tũkĩanjia kwaria ũhoro wa ma CS marĩa me thĩiniĩ wa cabinet yake, mũbaratha wothe, na nĩ njũĩ ona haha nĩũĩ ngoretwo ndĩ very consistent ngiuga angĩkorwo he minister, he CS, tugaga itũ kengwĩra, angĩkorwo he CS clueless ũtagĩrĩire nĩ gũkorwo akĩheo gĩturwa kĩa CS, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Davis Chirchir, CS wa energy. Ndoĩ gũtarĩria, ndamenyaga maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa ministry yake, no na mekĩka ndakoragwo na any apology. Na nĩ araheirwo ngerenwa. Renda Ira. ikonya. Eh, nĩ Wa mheshimiwa kerĩ- Mũtonya ũraria rĩu. wa kerĩ, igũrũ wa maũndũ macio mothe, nũwe waririe ũhoro wa maguta gũthiĩ ciringi 300 akĩaga kũhe andũ mwĩhoko? Nũwe ũremagwo nĩ kũdeal na issue ya thitima, atĩ ũmũthĩ ũyũ bũrũri ũyũ kuona thitima consistently mathaa 24 ĩhanĩte tarĩ miujiza? Ngageria gwĩciria ũhoro wa andũ arĩa me thibitarĩ, arĩa me ICU, andũ arĩa mahũthagĩra thitima hihi kũiga indo nĩgetha citigathũke, indo ta iria, indo cia irio cia mũgũnda na maũndũ mangĩ ta macio, marathiĩ hathara nene mũno nĩ tondũ wa incompetence ya mũndũ ũmwe. Kĩrĩa gĩtũmaga atigwo thĩinĩ wa ministry ĩyo nginya arĩa angĩ magĩkwo reshuffling ndiũĩ. Wa kerĩ, Ta reke ngũrie- ona andũ a Bomet County o enyewe nĩwonire makĩgiria mũndũ ũgwĩtwo CS Tareke na nĩ ngũrie, kũugĩte. mheshimiwa Mũtonya, tondũ hihi wĩna point, angĩkorwo maũndũ nĩ ũguo ũrauga rĩ, atĩ nĩ minister hihi ũtararuta wĩra wake ũrĩa kũbatiĩ rĩ, mũrigo ũcio wĩnao, mũrigo ũcio ũbatiĩ gũkuithio ũ? Wa CS, definitely bulk yothe ĩrũgamagĩra harĩa he president, na nĩkĩo ndĩrakwĩra angĩkorwo Thank you. ona hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrarĩrĩria ũhoro wa ma CS, ona rĩrĩa rĩothe tũkoretwo nginya tũkĩgeria kũrũnga aya aitũ a kĩrĩma-inĩ, angĩkorwo he CS niĩ ndũrĩte ndĩ very consistent na kuga ndahotaga wĩra wake, nĩ CS Chirchir. Nĩ ũronire nginya kona nĩ ndakwĩra Bomet County akĩgirio mbere ya president, mbere ya mũndũ ũrĩa ũmwandĩkĩte wĩra, akĩgirio kwarĩria andũ acio makĩmũria, rĩu ũratwarĩria ũtwĩre atĩa? Tũtirĩ transformer, tũtirĩ thitima gũkũ, bei yothe ya nginya tokeni no kuongerereka ĩrongerereka, na ĩrongerereka nginya gũtakũmenya ĩrongerereka na njĩra ĩrĩkũ. Rĩu nginya ona matitwĩraga matinagia kĩ, no gũtinia matinagia, we ũgatigwo na tokeni iria ũkũheo. Koguo on the issue ya energy, Gatonye, njĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene ndikarũgamĩrĩre mũndũ gwĩtwo Chirchir, tondũ nĩ njĩtĩkĩtie No ndakũria kĩũria nĩ njĩtĩkĩtie kĩhũthũ. department Mũrigo ũyũ ĩyo is wothe, already failed. mũrigo ũyũ wothe wa Angĩkorwo nĩ ministry, wa minister kũremwo nĩ wĩra, ũbatiĩ kũigĩrĩrwo ũ? Nĩwe ũremetwo, na ndĩrahope No, president nĩ aiguĩte iteta. Ũbatiĩ kũneo ũ? Na president nĩ njũĩ nĩ agwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ndũgatũmbecenjie Tondũ nĩakuĩte nĩ president. Yes. In fact, reke ngwĩre Gatonye, Chirchir rĩtigũkorwo rĩ rita rĩake rĩa mbere gũtigithio wĩra, rĩgũkorwo rĩ rita rĩa kerĩ, tondũ na hĩndĩ ĩngĩ no atigithĩtio. Sawa, Koguo okay. ona angĩtigithio rũciũ ndingĩmaka, tondũ hĩndĩ nĩ tuonete capacity yake. Aya. Ndikwenda gũtenderia ndeto ĩyo mũno, Gatonye, no nĩ gĩconoko kuona ihinda rĩrĩ kwĩna thitima cia kũigana bũrũri-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa tene nĩ gwakoragwo na thitima mĩthemba ĩtatũ. Gwakoragwo na maĩ, na nĩ twakĩgĩraga o cia maĩ, nĩ twagĩraga Ethiopia na tũkagĩra kũndũ gwĩtagwo Uganda, no currently twĩna power ya rũhuho ya kũrĩa Lake Turkana, Kũrĩa Turkana. Na twĩna geothermal nyingĩ mũno. In fact, KenGen ĩikarĩte na mahinya ũguo ĩrwo rehei, nĩ ithuĩ tũtamĩtĩtie. Tũgacoka tũgakorwo atĩrĩrĩ, harĩ na kambuni ingĩ ithondekete mahinya, nĩcio ciĩtagwo PPP. IPPP. IP icio cia kũheo ngirimiti nĩ ciambĩte cikarũgamio, no rĩu ciarũgamio nĩ gwacokire nayo mbunge ĩkiuga nĩ twambei tũtigane na wĩra ũcio. Wa mbere, niĩ ngwamba kũgera na raini ĩyo njuge atĩrĩrĩ, no ũkorwo nĩ wamenya nĩ andũ arĩa makiugaga, no ũkorwo no marakĩheana pressure, nĩ tũrabatara gũcoka kũrĩa gwĩ gwitũ. Acio nĩ andũ a mbere. Wa kerĩ, tũrerirwo kuma Suswa kinya kũndũ gũgwĩtwo Western nĩho thĩna ũrĩ, na nĩ tũgũkorwo na mũtambo ũgũtĩka, I think, 40 months. Hau he mũndũ waheo wĩra. Tũtirarĩ na thĩna wa thitima, thitima ĩyo ĩtũraga ĩkuĩtwo ũguo wothe, no rĩu nĩ tũrerirwo waya ĩyo ndĩrĩ na capacity ya gũkua hinya ũrĩa ũragerera hau thĩinĩ. Na nĩguo tũkorwo atĩ nĩ twanina thĩna ũyũ wothe rĩ, Chirchir ũcio twerwo nĩ mheshimiwa Mũtonya ena gathĩna hanini, aratwĩrire atĩrĩrĩ, no mũhaka tũ shed. Gũ shed nĩ kuga nĩ tũrĩrĩconaga mahinya, na nĩ gĩconoko kĩnene mũno kuona atĩrĩrĩ, bũrũri ũihũrĩte mahinya, atĩ nĩ wamba wathimĩra kambuni fulani kana gĩcigo kĩmwe mahinya nĩguo kĩrĩa kĩngĩ gĩkorwo namo. Naguo wa mũico njuge atĩrĩrĩ, bũrũri wothe ũtarĩ predictable, atĩ ndũngĩhota, mwonjoria ndangĩhota kuga atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ kũrĩ consistency ya thitima kana ya mahinya, andũ acio nĩ kũra marĩũragĩra bũrũri ũcio. Koguo ona magĩkaga mĩnyonyo yao, tondũ niĩ rĩmwe nĩ njĩtĩkagia toguo wakiri auga, no mũhaka gũkorwo gwĩ kĩrĩa gĩtũmaga thitima icio ciũre na ciũre ihinda rĩigana ũna. Imagine coming from Mombasa, nĩ wakuo nĩ ndege woka Nairobi ndagĩka 45, nĩguo kirio kĩberoti nĩ kĩregire kũruta wĩra, nĩguo kirio ũgoka airport ũgaikara ithaa na nuthu, na waima Mombatha na ndagĩka 45, no gũkaga na ndege nĩ tondũ wa kĩ? Save time. Nĩ tondũ wa gũ save time. Waigwo kũu kinya minister araugire atĩ Chirchir, ona niĩ tigai kũnegena. Onani ndaimĩte mo, onani ndaimĩte thabarĩ kwanja igire ndaimĩte Dubai yangorire kũu. Koguo niĩ nĩ njũĩ maũndũ marĩa mũragerera. No rekei ndĩmwĩre ũrĩa gũkĩhana nĩ ũũ no ũũ no ũũ. Koguo nĩ gĩconoko kĩnene mũno. In fact one of the journalist ũgĩthiaga na gũkũ nja wĩtagwo Aline Madowo araigire mwaka ũyũ nĩ athiĩ airport 50 no ndarĩ ona yũrĩte thitima tiga ya JKIA. Haya, ngwĩciria tũgũgĩkinyia hau. Kaũndũ karĩa ndaiguire ridiculous biũ ngwĩciria nĩ gaka ga kuga Uhuru Kenyatta we nĩwe wĩna mahĩtia. Ona tiga hau no nĩ mahĩtia manene mũno tondũ maũndũ mothe meragwo nĩ Uhuru. Ona he mwakiri wĩtagwo Donson Omari orio station ararĩ aigire no tũkwĩrwo Uhuru nĩ akuire maĩ no ndigũkĩenda kwaria hau. Ngwendaga kũgweta hanini haha ha bũrũri ũrĩa ũrahingũrirwo. Nä tå kå rä kia tå na ndagä ka igä rä. Ĩĩ toguo nĩ ngwendaga kũgweta hanini o hanini tu njuge atĩrĩrĩ, nĩ mũtino mũnene hingo ũraigua bũrũri nĩ watuĩka atĩ ndũrĩ na visa. Wambe nyambe ngwĩre maũndũ merĩ. Wa mbere, andũ nĩ kuma maraima bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ maritũhire na magoti maingĩhĩire andũ, investors nĩ gũthiĩ marathiĩ. Twahingũrĩra andũ moke o kũrĩa mũndũ ekwenda kuma. Koguo I can assure you andũ arĩa megũka ti investors, tondũ bũrũri ũyũ ti investor friendly nĩ ũndũ wa magoti na kĩ, tondũ arĩa mekuo rĩrĩ nĩ gũthiĩ marathiĩ. Rĩu koguo ndĩreciria he ũngĩ megũka atĩ makenio nĩ magoti maya tondũ no kĩhatĩrĩria marahatĩrĩria andũ. Rĩrĩa wahingũra bũrũri ĩ, tarĩu for example, and I want to be very honest, andũ aitũ nĩ mekũ resonate na ũrĩa ndĩrageria kuga. Tarĩu thaa ici we have so many andũ maimĩte Burundi, which is the poorest country in this world. Maimĩte Burundi mararuta mawĩra gũkũ. Nĩ tũmonete nĩ nyũthi-inĩ, nĩ tuonete nĩ car wash-inĩ, Ona Rwanda, by the way. Na Rwandese na kĩ. Nĩo maroria nginya iratũ na kĩ na kĩ na kĩ. Maũndũ mau. Mokaga nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa wĩ kwao, maka provide kĩndũ gĩtagwo cheap labor. Andũ aitũ arĩa makũrĩire gũkũ na mahotete gũkorwo makĩruta mawĩra, magoka makarĩhia thĩ wa andũ acio, koguo magatunywo mawĩra na makaheo andũ acio a kuma nja. Na niĩ ndĩrakiuga atĩ cheap labor ti njega, kwĩ mũndũ ũrakĩonjoria nĩ njega, but tũkũhingũrĩra bũrũri ũyũ witũ mawaganu ma mĩthemba yothe. Tondũ twaiga andũ marĩcekagwo electronically, tarĩu for example mũndũ angiuma bũrũri wao oke kũhũra ũmaraya gũkũ, nĩ ũmaraya ndũkorwo wĩyandĩkĩte ũthiũ. Ndũngĩonwo nĩ electronic. Ndũngĩonwo nĩ electronic device atĩ ũhakũhũra ũmaraya. Rĩu koguo ĩ, mĩkora njũkaga gũkũ no ngai yandĩkĩte ũthiũ mũici kana terrorist kana kĩ, you know, unless we international radar-inĩ. No andũ a kawaida tũkũhingũrĩra bũrũri ũyũ, ũkũgĩa na influx ya every Tom, Dick and Harry mekuma kũrĩa mekuma, na ndakwĩra nĩ andũ aitũ mekũdestabilizwo, nĩ andũ aitũ megũthũkĩrio mĩeke, na nĩ andũ aitũ mekũumia. Tiga nĩ time tũtarĩ nayo, nĩ njia kũhe ũhoro ũcio na details. Ngwĩciria ũndũ ũyũ nĩ tũkawaria next week, Ngai atũkinyĩria. Tondũ ndĩramenya nĩ ũgakorwo wĩ na maũndũ maingĩ. No ndĩ curious, Mheshimiwa Mũtonya, kaũndũ gaka nĩ ũrona geke ga kũhingũrania mĩhaka in very simply? Well, wĩna advantages na disadvantages ĩyo. Mwena ũcio hihi mwena ũyũ ũngĩ mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Ikonya nĩ atarĩria na njĩra njega, no on the other side kwĩna andũ aingĩ mũno makoretwo, na especially mwena wĩgiĩ ũtarii wa bũrũri ũyũ, nĩ andũ aingĩ mũno mangĩkorwo makĩenda gũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, hihi mahingagĩrio tondũ wa visa. Ũngĩrora andũ ta rĩu ta students program. Ũngĩrora ta rĩu ta students program na Hapana. Mũtarii. Ona mathĩna maku. Reke ndĩkie. Ũngĩrora ta rĩu He mũndũ wanacokithio Kenya okĩte mũtarii nĩ ũndũ wa visa? Ndakwĩra no wage tondũ hihi wa gũkorwo ndũrona visa. Wa kerĩ, ũngĩrora ta rĩu students program ĩrĩa exchange program cia ma students, na students aingĩ hihi matikoragwo na kĩgĩna, no mage hihi mbeca cia kana ũhoti wa gũkorwo makĩoya magĩthiĩ tabarĩra ĩyo yothe ya kuoya visa, no thaa ici mangĩhingũrĩrwo no mahote gũkaga na gũkũ na njĩra ya raithi, na hihi mahotithio gũkorwo magĩũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na matũteithĩrĩrie na ũgĩ na ũbacĩrĩru wa maũndũ hihi kuma kwao magĩtũrehera. Ngwĩciria ũndũ ũyũ nĩ Koguo harĩ niĩ tũkawaria. ndĩreciria no ĩteithĩrĩrie, no ĩrĩ ona mogwati ta marĩa Mheshimiwa Ikonya agweta. Koguo oiga he atarii tũcokithagia nĩ ũndũ No ndaiga he atarii magaga Oh, maremagwo nĩ magaga. gũka tondũ wa mĩtaratara ya visa. Na nĩ ngũheo kĩmani ũcio. Arauga ona tũtika reduce mikakati nĩ no ũheane visa, no uge atĩrĩrĩ, application is simple this way, this way, this way, ona mbeca ũ reduce hanini. Katũthangĩkĩhũthia mikakati ya visa. Ũraheana ũhoro wa kũhingũra biũ, tũingĩrage tũkiumaga tũkiuma. Matũhe ona nĩ makĩheane passports, okay, in the same rate rĩ, mauge atĩrĩrĩ, oguo twĩra andũ arĩa angĩ maingĩre bũrũri-inĩ rĩ, ona Kenyans rĩ. Umai. Every person nĩ aheo passport freely and easily, inyuothe ona inyuĩ tumagare. Nĩ proposal No kaũndũ kanini ngwenda gũtũma kwĩ mũmbunge waku Gatonyo ũgwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa, mũtaratara ũyũ wake wa watho wĩ mbunge wa gũtax mahiũ ĩ. Aya. Please, ehererie ihe thungura, ndĩratetera ihe cia kũrĩa Aya, gwitũ ona ũndũ gĩcagi ũcio karamba-inĩ. nĩtũkawaria. Thungura ciringi 50. Ona Ihe itingĩhota ndĩ ihe ndĩratetera. Ona ũcio tũkaria next Nĩngũhutia ihe watho. Onacio nĩ next week. Thank you. Baratha nĩ yakinya mũthia. Asante sana. Tũkagũcira no kwaranĩria na tũgakĩaranĩria na njĩra ya ũrata. Thank you.